I can just catch. Skip. Psalms 127 verse number 4. Wewe ni mtoto 127 verse number 4. Tamegue ego koine kwa jaba. Tamegue ego koine kwa jaba. Tuthi okahora muigai. Tamegue ego koine kwa jaba. No gociana italie. No gociana italie. Ya mundu aciarite emunyinyi. Iria mundu aciarire emunini. Muigai no witikire tu ngai angiguteithia goko kihatu na uneigwo haha. Kahora. Kahora. Tuona twatithio unaigwo kupitini. Thank you very much. Hii kazi tumefanya na wewe. Waya kuhudhira muno. Nataka kutinga kumulio. Hata ukorona horo ndani leo kuigie. Hata kuigie muno. Maendeleo mambo ya shukuru horo leo jeni. Etiko. Atere. Tamegue ego koine kwa jaba. Tamegue ego koine kwa jaba wa muratha. No gociana italie. No gociana italie. Iria mundu aciarite emunyinyi. Iria mundu aciarire emunini. Ni murajiko mucikoje kwa. Kiriguciana italie. Ndenda mwabo muthajiri velocity ya mugwe na hinya uri ukoragwo thiini wa mugwe. Mugwe is a weapon. Mugwe ni kindu kingiguithia kindu. Mugwe ni kindu kigucia kiguithia nyamu. Mugwe ni kindu kigucia gicuhura mundu kana wigi guteithio. Mugwe ukigerekanio na mwana ni uhoro munene muno. Ati mwana waciarire we munini. Ana mugwe. Ato itutire haha ni ndu wa mutumia uyu. Twi haha tondu ni ari munini. Yaciarire mugwe. Amen. Ekithirikari haha. Ni gutonywo ni mugwe. Oh my God. Gokenari. Gokenari. Ni mundu uri athiaka wake. Ni mundu uri athiaka wake. Uyurite ta uguo. Ndika wacikwa jako eha. Kana ndio murata wako muno jako. Atiri, gokena ni mundu uri athiaka wake. Wewe ogona kuga gokena ni mundu uri wothe haici. Ungihota kuhaichori giaciare. Gokena. Gokenari. Ni mundu athiaka wake uyurite. Na to mundu ri uciarire waciarire. Sasa kwa nini unikasirikia? Gokenari. Ni mundu ri athiaka wake uyurite ta uguo. Ni mundu ri athiaka wake waigato. Ayo kigana ici thiaka uriona kanyamo mundu witu etoju. Mundu waciara igiriria ke kaundu. Waciara igiriria ke kaundu. Thiaka uyure. Mpe makofi mazuri. Karibu mheshimiwa CS, dakika moja tu interview kidogo. Thank you. Tuvina mbele. Mheshimiwa vina mbele. Asante. Mutumia osho. Ekaje mweka roho. Mwana kwa wetu garuya.
turahetũkanaga nake korido-inĩ ke uniform niĩ kiuma kora mami rumu ĩno nake na nyina ĩrĩa mami aĩciu nake mamu wao ewini ĩrĩkĩa nyamũ ĩno ĩtagwo cancer. Mheshimiwa Cecile, I'm happy to see you. Tukahĩtũkana na rĩngĩ tũtiaranĩrie no mĩhang'o ĩrĩa twĩ nayo rĩ ti wendo ti mwendwa ti sweetheart nĩ mami kenda cio tukũngoria ngaroia wĩkũ akajandĩkĩi na ngũmũta gũtirĩ mũrorwo na mũthaa ici nĩkĩũreka nĩndaremwo nĩ kũinũka ndauga ngĩinĩria haha ndĩmuone thinacara ĩgakĩa ndokĩra thaa igĩrĩ ngaroria wĩkũ ndĩokeiu ndona muona ndomenya ndĩmuone thaa igĩrĩ ndauga teterere ndĩmuone thaa thita igathira ngathi kuona mami ngamũra ũrĩa gũkũ njugire teterere ndĩmuone 10 tondũ mũthenya ũmwe rĩrĩa mũtumia arĩ mũnini rĩ nĩendekete gũikia guoko biakarĩ nĩmuona harĩa mĩigua ĩigagwo haha thutha tarĩ mũcingano na ũhoro wa mũcingano nĩ kĩndũ gĩtagwo magazini hau ithatũ ikoma na watu arĩa mahũthĩrĩra mĩguĩ makoragwo na maikagia guoko haha ũgacomora ũmwe ũkamenya ũyũ nĩwe ũkandĩhĩra thibitarĩ ũgacomora ũngĩ ũyũ nĩ ũkangiria ũgathika ũkarũgana ũgathikwo ũgacomora ũngĩ ũyũ nĩ ũgatũma ndĩo gĩtĩo na angĩ mĩguĩ bani no maciare kĩmũndũ gĩa kũgia andũ nginya andũ kuma mũciĩ nginya kanitha-inĩ nginya bara nginya biacara-inĩ nginya mabarabara gũtũre andũ acio mĩguĩ ĩngĩ nĩ yatũmire gũthondekwo tiagasi mĩguĩ ĩngĩ yacomorirwo tu no athuri o mũthuri wathire ũrĩrĩ agĩciara kĩndũ gĩatũmire gũthondekwo mĩcinga. Otherwise guns are not meant for animals. They are meant for evil children, evil people who are born evil. Tututuri nega jeshi ndo wanyamu. Hasha. Onataka isitira ni shambira fara. Digari shito. Tondu haria watukira. Nigeta shift ya digari yaje. Wena futukina wena ngui na wekira kafuti na kule tukufu. Achia patoro. Haria na kemo maraya. Wekira nguo. Pio nero rĩngĩ nekĩra wega biũ na menya kuma nginya harĩa biti ĩmwe nacoka tiga cia thĩinĩ na cia moko makuhĩ ona ingĩ ihana kwĩna katarĩ ndigi ciaga mũgũnda ũguo ciaga mũgũnda harĩ ndigi na nĩ haragia mena ndawa tondũ ndawa ĩno he mũndũ ũmwe arĩ hĩa kome nĩgetha nake amũbore nĩkĩo mũthigari nake eba thaa ici tũraria projeci citũ ci training nĩgetha ithiĩ mũhaka-inĩ wa Kenya igirie mwana mũru waciarirwo aikĩre mũhaka gũkũ atũnyarire. It is because someone went to bed. We are happy because one day he mũndũ waumire thiaka wake waumire kĩndũ na tũrĩarakaru na tũrĩathĩnie meciria tondũ harĩ watũ thiaka wao waumire indo njũru. Ndamũhoera inyuothe mwĩ haha kĩrĩa kĩanauma thĩinĩ wanyu kĩrotuĩka mĩguĩ ĩkamũguna ĩkamũrera mũrĩ akũrũ na ĩkamũthika mwakua. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũciara ũru. Ona korwo mũigai atindaga akĩnjĩra gũciara ũru tũkwenda kwa mwene. It is very true. No gũciara ũru. No kaba ũciare. Ũciare ũru ũciarĩte. Ũciarĩte. Tondũ ũgĩciara ũru no ũciare wega. By the way, no ũciare gatagatĩ-inĩ kau rĩ. Ũciare wega. Ũkore o wega ũmwe tondũ na twathoma ngaruria nĩ tũraigua nĩ nyina wangania nĩ nyina wangania na tũtirona angania nĩ nyina wangania na ngania waku na ngania wakina tũgacoka tũkamĩra ngari yayo koguo nawe kwanyu no ũkorwo nĩwe na niĩ kuga ta mheshimiwa Mutahi Kagwe augire your mother is not our mother. Gũtirĩ kĩndũ gũkũ ta mami witũ gũtirĩ kĩndũ ta baba witũ nĩ mami wakwa koguo kwa mũciari tũmũtwari kwanyu ndũkwana nyũkwa wĩ wiki ti wanyu na ndũkanende kũmenya ciake mekaga atĩa ndane kuruka kwa matete ndio kwalekia nao yumaga mũici na mũrogi na ndio yumaga mũici na mũrogi na kama mwalimu na mũhunjia koguo mamu wanyu nĩ mamu waku ewiki ndũkanakorwo na thĩna ti mami witũ she is never be our mother tarĩ maitũ brokasi nĩ nyina wa JJ peke yake aciake nake mũndũ amwĩta mami hao mamu akagucia takagucia aciake gũtokea na ndũkanaikare thĩ gũcira na mũndũ atĩ nĩkĩmwĩkagĩra mami nĩkĩmwĩkagĩra baba. Do it as you. Wewe niwe wiki oyo cio nĩ nyũkwa ayake you are not even sure. Tondũ rĩrĩ nyondo ciarĩ igĩrĩ na mũtiongire wĩ inyuerĩ wongire wĩ wika mamu wanyu tondũ wamwongire wĩ wika ũrĩa wamwongete mbere nĩ hake ũrĩa wonge ona gũtirĩ mathabuta macio nĩ ndũkwenda kũmenya wakaigana ũrĩa ũngĩenda kũmenya we wakaigana
mama kulia we ena sigara kindly. I'm a bishop. No, I'm the bishop, and bishops are never challenged. Bishop is always right. I have never seen this. I cannot fathom. I cannot fathom. Bishop is always right. Wapi hakuna kuuliza unasema tuzae mheshimiwa Itube atuulize wewe kuna ngapi? Hapana. Bishop is always right. So I want to challenge you. We want to not maybe your first born no muradime. Maybe your last born no muradime. Like you want to take an asiana italejia. Like you talk halisi jia. To want to horwegi ashowina weriri. Ni oleaga. Oshowina kiomweni. Ni oleaga. Let me challenge you today. Let's take our minds already. No already kugatene. Heke kukiona ndo kekehana tawe. Miaka tatu tumeduru ya tatu nena muigana sofika wengine. Hero kutoa imetaje mwana muigana. Atesiana kitu yega kuhana. Yega kushokia. Kila tuya kuga. Kuligiza tayari iligina yaku. Menyerera iligitha kuwega. Leu wageire wale mwithe. Ogerera wega nere kuwete. Mauthe maku mothe kiageria mitugo mwana ndakanore. Umajega muratano ikuriro. That's what I say. Akonole mwana kiti jijo. Tutirenda kumenya mosherete nao. Karako. You know, one thing from my own family counselor. I have mentored them to be speakers for you. I have mentored. So you have to listen to an elder very carefully. Very carefully. Sikiliza kwa maskini. Sorry, kwa makini. Tutirenda kumenya mwashiarete nao. Togo na ciana iki imeshi. For real, acio mera mulio maithetio. Ana Jesu ndari wa Jesu. Na ukanagerie muthenya no mweka DNA ni ukaraka for nothing. Don't do it. Karako, don't try that at home. We are kwe mwana wa Daisy werera. What is in your Werera. Na jokete muri otomwe. Mekwe ege kirori. Hemo gwe oraga okarago the target. Okami's target. I'm talking to single mothers. Hege no gitako we wad arrow. Mugwe wadi meto keto gitara menyeka. Siana sho we wad arrows ne show very successful in life. Siana sho tero ne show successful. Akoro ha we mundro me no share go gitega we mundu taka me kwa kitu gutaka muthenya uyu no bashoka. Kehenya kugikinywa haria na viriti na we okithako kihothe haha no murugu ndoi. Ndio arasatiro naho. Darare ka gukane kumena ajui. Na mugwe wewe ni ndena murugu. Kwa jana kenyina akehikare kwa kimundu kingirekera nikyo kiriagira. Na thurira me hapo kana thura kuhikia mundu wena mwana. Maria matiacia tera Yusufu Jesu. Sana wa mtu ndo nako. Baba Yesu sala tukasi ilifanywa mahali kwingine. Na ndio Yesu kama Yusufu alikano. Sasa Maria matiacia tera Yusufu. Thank you Lois. Matiacia tera Yusufu kushara Yesu. That is true. Thank you Lois. Maria dashia ito ne Yusufu. Matiacia tera Yusufu. Ni ando ate na nina hawo hadi to kura hede ina to meme to hede yo. Mohoro mahwa hivi to confirm. Mohoro mahwa hivi. Karabo guteidia muroru maraikithia na iguru kwetekera ihu. Ati iguru nirietekera ihu ria Maria tiria waganu tiria otharia nira roho mutheru na ngitiriha Yusufu gwetekera korera mwana usingo ubade. asa kisingo amugege muregani.
sinya ndamukorire mutuketi ngiye ndio munini na ni athuri ile tutaragia muno makiaria na meho na niĩ nding'ang'anaga na nani yakwa hapana na hau ndirakinya no tutona tuticeranagira no mũriũ ũyũ nĩ kĩmwana kĩnini kĩrakorera ribarori kĩkuicirie kĩagiria nginya sabitu akome karaku benige naye na nĩ mũĩ piũ na mũrima Regina Sademo Mudu wake yae alikiona na mtu mkaka kwa idani kama dukamake Mheshimiwa mwa wakati ndio ya pamoja na mbaraka tunakeni kuna kitu nataka kwenda Adalikibara mataramuthi leo hata macho yake hayoni na masikio yake hasikii tondu tugucio ni mugui rekei mweka huko nyumba ile ciothe ciari komwo ni ageni tondu kwari hindi ya gukarana ciaiyurite njangi na arumena batari hatafu mathia na ciana cia cukuru na atumie maiyuritie rucio Maria akinya kuromwo ono mamago bago full ono mamago bago kuna nyumba imejaa kuna nyumba imejaa kama mtu bodo kama na tabu kama na tabu kama nini sivua kama baba kadikike hapo shuka hapo igoro wanyo tutaki kitu kama si nini mzaa tutafaa Maria na kaihu limutitikire madhane makinya makuoka na niarenda kuheo mwana na Yusufu arageria in effort ahikorerwo utumia waciari korwo andu aria mari marangirwo ni makiandika ni moi no raciarwo makiingatite njangiri imwe anienda rumu yake Airbnb yake nyumba yake history-ini ono muthi no ikithomagwo ono muthi ona ndu wandu ucio ni twari ake rĩngĩ nĩ Bible-inĩ wa mwathani I'm telling you that God will show that caretaker agree in the scripture, but they missed it, all of them. Tondo tibi kimenda tasiana, tibi kimenda ko iko societal responsibility, tibi kimenda ko soto. Tayo muli akari mo na fidi, muli yoni mitaka oshugo, muge kasi dikari, muge kasi busy, muge kata, muge yoni ako kada you are killing me, daddy. I'm dead. You are the dikari. The same way to the head of Guru I'm not sorry to say this. I can't go to Kaka Kaiju. I can't go to the Siena Sepu Canure. They are in Siena. Whatever the Siena Can do, I say, look it up. But I can't get a move for direct, remove more. I tell you, run more to get up on a county. When they come with the Siena, tell them what can do. That's the truth. Very serious. You will have to be. Oh, when I did, I love you. I'm coming, baby. Look on my way. Babe, niko kuhunjira. Babe, ndio nashuka. Oh, na leo niko happy mastomre. Babe, ndio nalipa. Kwani muri wanaelewa? Uniform. No excuse. Na hakuna hapo kali ya ikilenge.
I want to conclude. I want to conclude, Sir James. But I conclude with saying this. Jusuria Maria only Maria Yaga Harusia. Moyamito. And Yakata Beshie. On a ticket care. Or how we got a big where is she? Stand it. Where? Talk about. When? And the Tonya to be a monitor Maharati. Bishop J. Akihoka Hatanas. Akihoka no be ikidaka kumenya. Ikidaka kushona shube washi. Na kulanya kile ya. Kana kaya kwa mahali. Akoni ne homo kakira ne kuga mai kaleta yotuku. Tomo wale mo kile kumarogoro. Ila vera ne biblia na mo kile na mane. Na madukana dhahabu, na madukana fedha, na madukana shekeli, na madukana kusema gaona. Ndio ndio ya kumulia. Na mwana wako kagira. Na mosi wako kagira. No. No atonga. No ya dhahabu. No ya nguo. No mutongo. Ndio kusialete. Ukelele unaende. Barangos. Ndio hiki mtu mwenye sema tunataka koma iwe. Na kwa mura hiyo tuletoto kwanyu ulimwe ho. I wish you mana time wish you go get a no to na you tanda wili. But the word is asiari I talking about to location no boy ben geba. Akomete be na ile mukenu muno. Ni uto wa mokui aru tiya ikia emuni. Favosa James na koko. Ya deja muduri ara koma emukenu. Ni uto wa mwana asendera kera. Ni ndira yo wa kusiara na insist mo kurera siena itigateo siena itigatega ndio moshimo sisi mwale kwa hehe moshie yo sikerere yo sikitu amokera ko ni tusho doka kimo kare jime kama ogwe non ako hikanye maradi mali itari hu ni uko kiona mwa atoko hikanye ni maranga mama tunaona tukaka wife material on husband material ni kule na ni raga very scarce kuko mwali kwa kino kanali mwera kama ito mutue kana karia gagatue kake rejecting shana na maitema no joke ha mwisho todra ditengerete korera ni maita matano todo mundo maishaini makafatara gatwano akowena shiara cia kunyita mundo ule guciaraga ari muthuri kana mutumia na da insist ciana icio citeagwo cie hinya muingi muno na arumia aria mutera ciana ni muragirwo ni kiria gikebata muno. Kaitana ni pointio, ona komunika na mama ke ategera dio ngetho gago. Thigari iria cia kumuraga, cia mumenyire. Tondu ni akoretwo heria boy ingi. Motho makona muthugiria ndi. Akamara wekira uniform, we rokeranya. Kuko rira thigari cia tegera ingi kora mundu wena uniform. Cia kone boy ingi. Ni mara kali muno makiuga, toko ini hapo kule kia hapo. Muthigari wonyite tamugwi oragera hapo agenda gitio na tike na heo gerenwa. Geramo sisita wa HSC, CCGH, TK, wa mwana na makoro maheto le, mwana na wito. HSC taita. Mati mwajana tina ato kwa mwana na kwa shuto, mwana na hiyo ni test ita kwa oh my god. Oh. Oh JW. Oh my god. Ni mara. Ona nini tena hewe kama keke. Nikimaruo. Now, mudo sio yote. Lilia kia mogwe ogwo. Ni hewe ojita video. Kana kero yote. Lilia aji ndio ndo maruo aji tira mogwe akiwa kerelia. Weta kwa wewe wada aru. Aria wakilio. Tamenya mo ile igoro. Ogeturesi ahabu. Okemura te gari yake agekua no muthigari mwikige kogeke ndathekire to ni ndoekaine na ndayumiririe ogwo niguo rumira maikagia megu ya kurigithana maikagia megu na matigateo na matikaheshimika na matikarerwo na matigate gutwikana ni mundu na matigate kona gitio to megu ya maikirie ona o matiuri yathi mugwe miti mureithi Nia as I stand before you and you got to do a favor. You talk to Taiwan broadcast. Gaduli kau, whatever.
Mnatoka mke hii ngani ya sigaria ni. And I tell you, I'm a self-made weapon, a self-made arsenal. I made it with my mother, my pride, my joy. Father, my body, wait. A hero like me is not easy. I salute that mama, even in her sickness. Negative, I will go for a cool nurse, and I do go win to another mind and then. Now, what did I tell you? You want to tomato can have a guy to get in the game. Do it. Where to the way? More than you when you can walk and walk. Where to walk? Can I walk? Can I parent? Can I get to a party? All we can do is share. What? Nakorera ne kuyenda. Korera ne kuwa muno. Yenda. Gociara ne korera watu kama mhikio wana muda kana watu wanatuna oya wana mmoja ndio kulia weka hapo korera ona yule chari ke kuyo tukende the offer hidi buy one get one free yeah korera batia ne kuyenda na kende kio kwa gani kama ni tikalele ngomwera kama ndo matano matoro kia mundu na wako ciarire biological. Number 2 ni akurehe thi na kurera mundu akene muhunjia nigetha kuna spiritually na kuna njira ya muoyo nikotuna reverend mungiza kaya na aria ngothe mama na aria maikaire thi ha mena maruri mitwe na aria matari me haha ni ndo mabomba you need a pastor, you need a spiritual father. After mushigari you need a spiritual father. You need to think about gain, you must be having a father. Okay, wow, Jay, on a weekend you need a spiritual father.